So wa digital producer ndi kanendo toke mumira kigoco akiambiriirie John rwimbo rwa keri ruma rwa kigoco na akiibire ki uyu aya producer wakwa tuhe comments agare mwega ambiriria na ngeithi uciria aiguire na ugire aumire muci uyu muthe sawa agare wina ma nyumire muci iguru watu mahorere atana kigwa kigoco muthe goyo gufana atia ni kwega na twi live mena Kameme FM official thini wa Facebook waigira hau ni ugukorwo kiona mundu gwitwo John wa Wangari aturia ni sani yake Wangari wa Macharia no koni kiringi rwimbo ruru rumwitukie akuru agathesa no ru hau hasani tiratwarania ereke tumwitikie akiumie muci so fresh Adia tu live mundu ra like live itu ono share no gitume request yaku hau mundu gwitwo John agukora gikunengereria kabisa. Asante sana John. Twende kazi. Ndirigwa kiwendo kingi kingoro-ini nongarigore angwika toranirie nawe ndirathie gutumuka ngure ningwendete iromo cikainaina cigaikorera nda indi thakame yaku ndiraigua ikingucia indi thakame yaku ndiraigua ikingucia Sia gukwariria na moko tavuvu onawe togwiciria ngiciarwo ni maitu ine ndatigitie itherũka rĩa mũico ekwĩrorera ũguo na maitho njĩke atĩa na wenda waku nĩguo noreire ngoro-inĩ na wenda waku nĩguo noreire ngoro-inĩ Nikiaga meciria mengi nienda kuona Uria ũngĩnjokeria atĩ ingĩkwĩra I love you Kũhota kũnyarara nĩ wĩira ũyũ wakwa Na nĩguo kĩrĩ mwerũ citita mũthũngũ Ngaga wa gũkwarĩria ngareka ũgĩthiĩ tu Ngaga wa gũkwarĩria ngareka ũgĩthiĩ tu Ngai baba Misa yaku gwakwa riko-inĩ rĩngĩtũtuga wega tũna ciana citũ kana niĩ njĩte ũguo mũrĩ no gũcenjia arĩa mũigaga mwĩrĩ wakwa nĩ wa cingo monene ndagĩa mwene wũiki ndwani monene ndagĩa mwene wũiki ndwani Kuhoyagira Ngai yaku gwĩ thikũ nyingĩ ona ningĩ owera ngoria ũmĩrĩru kũrĩ mũthimo gakĩanjĩũrie ngwarĩrie nawe ũkĩnjokerio kanjĩra I love you rĩrĩa ngagũtumũka kanjĩra I love you rĩrĩa ngagũtumũka kanjĩra I love you Say ay Koine waka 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 Shama shama
mwesi nĩ vote kũnaĩ na mwĩnyamaria ũindari kwa nyũmũĩ noguo na nyũkwa matũraga makayagaĩ na mũtumia wakundari agaiga kinyanda maiboiwaga gũkũ wa gũthĩnĩcinie ĩkũiga ritho rĩa gũthĩnio rutũrĩte no niĩ njuaga nyame ngĩthĩnia tawe ingĩmĩtinia ngamĩkĩria ngitĩ cia gĩcagi mũndũ ena rwake taga mwaki na riũa nĩkĩo caragia na mũkago nĩguo arĩ mũthaka rĩu ainjire akĩhana ta rũkonda nĩgũtindaga akĩharana na arĩa angĩ gĩcagi maiboiwaga gũkũ wa gũthĩnĩcinie ĩkũiga ritho rĩa gũthĩnio rutũrĩte no niĩ njuaga nyame ngĩthĩnia tawe ingĩmĩtinia ngamĩkĩria ngitĩ cia gĩcagi mũndũ ena rwake taga mwaki na riũa nĩkĩo caragia na mũkaguo nĩguo arĩ mũthaka nĩguo ainjire akĩhana ta rũkonda nĩgũtindaga akĩharana na arĩa angĩ gĩcagi maiboiwaga gũkũ wa gũthĩnĩcinie ĩkũiga ritho rĩa gũthĩnio rutũrĩte no niĩ njugaga nyama ngĩthĩnia tawe ingĩmĩtinia ngamĩkĩria ngitĩ cia gĩcagi Asanta mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũciagetwo John wa Wangari nake mũndũ gwĩtwo Lucy Wairimo namba yaku nĩ 0725 ĩkarigie na 664 Lucy Wairimo namba yaku nĩ 0725 ĩkarigie na 664 wagũtũka harĩa star 710 hash Lucy Wairimo na ngamenyithio we niwe wehotanĩra ciringi 150. Congratulations no kaũndũ kahũthũ mũno wakũgũthũka harĩa star 710 hash to box nĩ tũtandatũ ũgacagũra kamwe ũgakorwo wĩ mbeca-inĩ ta mũndũ gwĩtwo Lucy na no 50 peke yake maya nĩ marũa mamwe ndatũmĩrwo andĩkĩte kũigatĩ wĩra wake manĩo atawwo nĩyo ndĩrategemea ngĩra mũcara wa mweri kahota kũrĩa nyũmba na tũmaũndũ tũngoniĩ Darima ndũgetĩkĩre njonani nĩoĩ thũkũma ona korwo ciatumia kũrutana maciĩ hinya wĩ mũira rĩrĩa ndĩnacio niĩ ndirĩ kĩndũ ngũimaga gũtinotiganio gĩũka gũtirĩ mũndũ wendaga Wĩmwĩra rĩrĩa ndĩnacio ngũkwenda nĩ ũrĩaga wĩmwĩra rĩrĩa ndĩnacio hĩpĩmbĩmbĩ nĩ ũthiaga ona ũkĩrutaga wĩra mũcara we nĩ wonaga wĩmwĩra ndirĩ ndakũria warĩ ũtwaraga nakũ Darima ndũgetĩkĩre njonani nĩoĩ thũkũma ona korwo ciatumia kũrutana maciĩ hinya wĩmwĩra rĩrĩa ndĩnacio niĩ ndirĩ kĩndũ ngĩmaga gũtinotiganio gĩũka gũtirĩ mũndũ wendaga na tondũ ndĩ wa kũng'ara nĩ nyiwaga embassy ndũgetĩkĩre munyendi nyambie kũnyua kĩmbararĩ wendora cititũ ndanira na marĩrĩa ndĩnacio ndũkareke ũkauke tondũ mbĩmbĩ nĩ ciathira Darima ndũgetĩkĩre njonene nĩoĩ thũkũma ona ũkĩrwo ciatumia kũrutana maciĩ hinya wĩmwĩra rĩrĩa ndĩnacio niĩ ndirĩ kĩndũ ngũimaga gũtinotiganio gĩũka gũtirĩ mũndũ wendaga
Wangale maito. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwige. Thegio muno mundu gwitwo mwaniki wa Dania kamenyithia wi mitambo-ini muno. Asante. Ndakumenyithia riu ni ihinda ria guthondeka mbeca na Cheza Sita. Thaka Cheza Sita wihotanire mbeca hau direct mpesa-ini yaku hatari gweterera draw. Na unathaka na kuma ciringi 20 ukihotanira nginya maita 5,000 ma mbeca ciaku. Uguo ni kuga ni kuma ciringi 100,000 nginya milioni 5. Namba ciaku ithathatu cia munyaka ciahanana ugakorwo wi mbeca-ini. Na riu kwina njira njeru muno ya guthaka Cheza Sita na ihenya utekurengwo ona ki kuhitukira SMS number 24224. Oya thimu yaku thie hari ha gutuma SMS andika namba ciaku ithathatu cia munyaka gatagati kemwe nginya ithathatu utume kuri 24224. Na ndakumenyithia handu urarengwo ona ki ukorwo uthakite Cheza Sita. Ndore wa musara ne birore arutite yongithie kugetha kuria ui utandire ona gutwika thiku ici turane menetwo twingi keo gikikuete ne kimwando dingi ni ongi keo gikikuete ne kimwando dingi ni ongi mama sokeria ngatho ni kunjerera twana gwitikira gutwika nyina na mami wa baba uguo ni tumande igwe ndi mundu gukuthino ngenaga tondu ni watumire ningetwo baba ngenaga tondu ni watumire ningetwo baba mama wahitira Yengikata tono no ujiguagira mboe na riria tutari nawe njiguaga ngikumisi ugituka itaendere igwakiaga kanua gaku nagataka nyitira kahorokirie rutambi nagataka nyitira kahorokirie rutambi mama Munyendi mangeke anatawe wekegwa no mwaore torowe ni muthuri apuro chikore muthuri sikini mioe wega kuando muthuri nitawathiete kothi kuando muthuri nitawathiete kothi mama Korotumi ode munyendi mangeke anatawe wekegwa no mwaore torowe ni muthuri apuro chikore muthuri sikini mioe wega kuando muthuri nitawathiete kothi kuando muthuri nitawathiete kothi Eni Subukia successi Twende Kare kama sheria Twende Nimukugorokia wakare Naikoroka gari barori Yumeta tirumu na maguru Ngekorare ndime maetisha Kienjera tagwa meriro potio Narutaga wera rokitangi Na kwa musiendero kichogi orondua Epa
ndamũririe etĩkĩre tũthiĩ mũkawa-inĩ nĩguo ndĩmuoya ngekĩrĩra kĩa mũtũrĩre wakwa ũrũndua bado no gathĩti niĩ thomaga ũrĩa makuaga nĩ ng'aragu ũrũndua aya Merino potio no maithori aitire nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu aririkana ciana ciao na ciari makuire nĩ ng'aragu nĩ kwaga gĩa kũrĩa na gũgũnyua roboti ateithio nĩ mĩceni rũndua aya wahonokire kwao niĩ nĩ ndarigirwo nĩ tha nyingĩ nginya ona niĩ ngĩigua kũrĩra amenya nĩ ruo rũigana atĩa mũndũ agĩkua ũĩ nĩ ng'aragu o irio cia ndana ti mũrimũ rwaitithia andũ arĩa turũkana rũndua wanna go oh yes mitambo-inĩ ya kameme kayo kamwe gĩthengio mũno mũndũ gwĩtwo Jack Kinyozi kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga County ajira kuno kameme mũndũ gwĩtwo Mũirũrĩ wa Sami kuma kũrĩa mwena wa Thogotubela Hill ajira kuno thayo asante sana MC Buru Ebeneza ini na shabiki ukamenyithie mitambo-inĩ mũno na ũkĩririkane kũguthũka harĩ ha star 710 hash ũcagũre ka box kamwe gũtirĩ na ũru ũrĩa ũngĩ nĩ kwega nina niĩ njuge ndĩ mwega rĩrĩa kũrũrĩte twemenyeririe kwagĩria maũndũ nĩ wega kuga ũrĩa kũrĩ nĩguo tũteithanie Rekai tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma akorwo gwĩ kũru reke tugage nĩ kũru akorwo nĩ kwega rata tũkoiga nĩ kwega tikorwo wĩrĩga kũrĩo na raiga no kwega Tũtunganire na rũigua imbĩte mwĩrĩ wothe na muona ngĩamba kũgega ona nĩ arigĩte na mũria kũhana atĩa mũndũ anjĩrire nĩ kwega ĩndĩ wahũrĩtwo nĩ mombu wĩga ũcio ũngĩ waga Rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma akorwo gwĩ kũru reke tugage nĩ kũru akorwo nĩ kwega rata tũkoiga nĩ kwega tikorwo wĩrĩga kũrĩo na raiga nda kwega Mwana wa Mwangi Bana tabua Kirore wa Gathimbo Wende Kigutheke mũthenya ũngĩ nyina wa mũgeci atandĩkĩtwo nĩ mũrũme akaremwo nĩ kwaria macemania na kamande kĩhwainĩ akĩũra ũrĩa wa mũgeci nĩ atĩa mũrire nĩ mwega Rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma akorwo gwĩ kũru reke tugage nĩ kũru akorwo nĩ kwega rata tũkoiga nĩ kwega tikorwo wĩrĩga kũrĩo na raiga no kwega Arraigua mambo Ukiganjo Wana rengo
nywira ena macengera ndarora mwena na mwena kabeiro ta muici kimuria riu atia mundu anjerire tikuru kijirano jaro araria na bengo ire moko Rekai tuthomithanie kwaria uhoro wa ma akorwo wi kuru reke tugange ni kuru akorwo ni kwega rata tukoiga ni kwega tikorwo wiriga kuria na roiga na kwega Rona mundu angirwara oigaga ni kwega Rona mundu angikwirwo oigaga ni kwega Rona mundu ena thina oigaga ni kwega Ona rira kwina ng'aragu tugaga na kwega Rekai tuthomithanie kwaria uhoro wa ma akorwo wi kuru reke tugage ni kuru akorwo ni kwega rata tukoiga ni kwega tikorwo wiriga kuria na roiga na kwega Enie Iko shama shama ya wanarengo Iko shama shama ya wanarengo Wadi ni cheza cheza ya wanarengo Alright, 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 alright Yeah. Muziki wa wanarengo Garoa Basharia Aman P Pede Mr. P Alright Oi Tonjerai kana kwenda wa hinya utakwenda mondo agikwenda kia hinya ikario kidemu makuo ine nyina waturera uranyenda kia hinya ikario kidemu makuo ine nyina waturera uranyenda kia hinya nyina waturera nejoe muthurigwa Orawe moire tu ina twarererie eninge ndora miaka yakwa ninde watodi nawe ore wafote neathokire kuiguayo na mukawene thino neathokire kuiguayo na mukawene niwene biu Donira tari rotoni mandiate kirie Ona te morogwa maro akendere Na maro ine wanjirite Ate unyonaga ogakua ngaisere Na maro ine wanjirite Ate unyonaga ogakua ngaisere Ubonyarite mudhuri sio waku Mutire ngorani ya itina wa mutere Akoro na tukienda nevoi Ukiniba cia thirabone Neathokire kuiguayo na mukawene thino Neathokire kuiguayo na mukawene Nearutara Wene urahita Nituga kwenda na gwire kana jo Weo kunjigirira igenyo Daga kuoho mashahi Kakwira rumande Weo kunjigirira igenyo Daga kuoho mashahi Kakwira rumande Mutumia nego tumiria maundu Na muthuri nego thurania maundu Na riria mundu ekuria maisha Yaria gari mwithi niguo akorage kinya Neathokire kuiguayo na mukawene thino Neathokire kuiguayo na mukawene Aya
twese kume mutwe injohio njuru ya wainga unyuri erike ndukagwatie musari uria ngwenda ngwire nyina waturera ukunye maiga twese kume mutwe injohio njuru ya wainga unyuri erike ndukagwatie musari yathukire kuimoyo na mukawene thina yathukire kuimoyo na mukawene oi mutumia wene ewa mburi sana quiero tara Alright. Yathukire kuimoyo na mukawene thina yathukire kuimoyo na mukawene thina yathukire kuimoyo na mukawene Domereta maro akuma tunyai Domereta maro akuma tunyai Undo kurasa wenda dharaka Undo kurasa wenda dharaka O iganyanya Ingetera O iganyanya Ingetera Ikona kegiria kia kinya tunyai Ikona kegiria kia kinya tunyai Undo wakwa ambetete Undo wakwa ambetete O iwanyanya Tingetera O iwanyanya Tingetera Walioma murione wa mithemba mingi Walioma murione wa mithemba mingi Murio wa sukari tiwe kondovia Murio wa sukari tiwe kondovia Walioma wendo uri murio Mundu ari mwende egusaga murio Mundu ari mwende egusaga murio Walioma murione wa mithemba mingi Walioma murione wa mithemba mingi Murio wa sukari tiwe kondovia Murio wa sukari tiwe kondovia Walioma wendo uri murio Walioma wendo uri murio Yithimbitho daraka tunyai Yikamenywe nikarimia mitunguru Kuma tuendana ndire kendo kithinagia arutagira biashara cia ithe ithe ni mongima ithe ni mumbia ithe ni mumbia ithe ni mumbia ni wale Gangara ni wale tu Gangara ni wale Gangara yameshimwa sana Nangethegerio Sambiki ciakwa Kinyua mae Wajigi Wajigi Ikoya Naxtas Kamore rothi moyu matengo ko kathanduka
Kevanga ngone thakame oya mutongoria Kevanga ngone thakame oya mutongoria Lakini kurundu ambithaga Kuvurira thimu cikarimi Kona muvurira ndosaga Gikunye thigangirikiria Gikunye thigangirikiria Kevanga ngekinya tondu uciara tikumea Uciari ndumenendo menyene nuthu ya gikuo Uciari ndumenendo menyene nuthu ya gikuo Wana tikwo murangwirage Iga ni mubango wa Ngai Ungekegwa kamakiuga Pakua githe tuciarage Pakua githe tuciarage Aguri Nakinya ngobo nathire nginya matanati Kari mingo mona gyukira ageta methori Kari miako mbona gyukira ageta methori Akembeta siria kendunguti Kembera nongo kunenako Bauni bononere waro Kanyamuti karia endaga Kanyamuti karia endaga Nakabetua Cha Kare mine wendi wa murungu tote Gotiri undo tasiokagirwa mbembi tusiokere Gotiri undo tasiokagirwa mbembi tusiokere Nakonga vizindo kanyume Uwa mwana tuthie ngwinokie Ogo nego emesie turaga Karerarere tusiokere Karerarere tusiokere Asanta mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũcio etagwo John wa Wangari na ndũgetĩkĩre gũikara ũtarĩ kĩndũ mũhuko gũthũka harĩa star 710 hash star 710 hash ũcagũre ka box kamwe na nĩko kena ũhotani waku star 710 hash na no ciringi 50 peke yake na ngũrire he gathandũkũ kamwe kena nginyagia ciringi 300 gathandũkũ kamwe kena ciringi 300 koguo wahota gũkorwo we nĩwe mũhotani wa ithaa rĩrĩ rĩtanathirĩrĩkĩra gũthũka harĩa star 710 hash ũcagũre gathandũkũ kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo David Tender Touch kinyozi kuma kũrĩa mwena wa Naivasha Eric Bakita onawe ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno asante sana Shiro wakubwa sito nawe nĩndakuona ona mũndũ gwĩtwo Chege wa Cookies mũndũ gwĩtwo Bamanjao nawe nĩndakuona ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno asante sana na ũkĩririkane ũgĩthaka cheza sita na gũthaka cheza sita nĩ ũhũthũ ũrabatara gũtũma namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka harĩ 24224 no metagwo marembe o rĩngĩ gũthaka cheza sita nĩ ũhũthũ ũrabatara gũtũma namba ciaku cia mũnyaka harĩ 24224 thiĩ harĩa ha gũtũma SMS andĩka namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka gatagatĩ kemwe nginya ithathatũ ũtũme kũrĩ 24224 ũkorwo ũthakĩte cheza sita na ririkana gũthaka cheza sita ũrathaka na kuma ciringi 20 na kĩrĩa ũingĩrĩra ũkĩhotanĩra nginya maita 5,000 ma mbeca ciaku thaka cheza sita o rĩngĩ no gũtũma message harĩa ha 24224 Kilesi mwendo ando kile keda wane Sondo twaisie mudenyo lanto unche kalusene Kilesi mwendo ando kile keda wane Sondo twaisie mudenyo lanto unche kalusene Mudenya usu mwandu kambula
alusine tu isani ya wendo Udenya usu mwandu kambula alusine tu isani ya wendo Kalile da katuele nola ni kudi kutembu amisunyi na wakwa kai anondo akwa iwe Kalile da katuele nola ni kudi kutembu amisunyi na wakwa kai anondo akwa iwe Bata bana sia neto sia wata alusine tu isani ya wendo Modenya usu mwanu kambula alusine tu isani ya wendo Uayando ayembu mete ande medoku suana yoye ikona kaseve kakwenana Uayando ayembu mete ande medoku suana yoye ikona kaseve kakwenana Udenya usu aye watei Nake makocha wenda utadhimeka Panzi asana medo matei Bakunyanya medo yuweke Kalile kila katuele nola ni budi kutembu amisunyi na wakwa kaya nondo wakwa iwe Kalile kila katuele nola ni kudi kutembu amisunyi na wakwa kaya nondo wakwa iwe Udenya usu mwandu kabula alusini tu isani ya wendo Wambe kwa terete ituone Utu wakunye kendo inema Asante mitambo ine ya kameme kayo kamwige Oshi etagwo John wa Wangari na kuna kwa kameme kayo kamwige na ngatho cia mwanya muno ndu wa gututhikiriria na ndũgetikire guikara utari kindu muhuko Ubuka hare star 710 hash star 710 hash ushagure ka box kamwe ukorwo wi besha ine star 710 hash ota ukorwo ukinikiriria beno ukorwo wi muhotani wa ciringi 300 kono gwa kameme kayo kamwige na okuririkania ate guthaka cheza sita ni hutho urabatara okwandika SMS utume kuri 24224 na guthaka cheza sita urehotanira besha hau direct mpesa ine yaku hatari gweterera draw urathakana kuma ciringi 20 ukihotanira nginya maita 5,000 ma besha ciaku namba ciaku cia munyaka ni iriku yondeka namba ciaku ithathatu cia munyaka 10 nginya ithathatu utume kuri 24224 ririkana nduraregwo airtime na ririkana gwikira pin yaku ukorwo uthakite cheza sita Niwe mana kana nembesa tano nasi ya pewa kila mundo akitomilo Ela nanenga niwe mana kana nembesa tano nasi ya pewa kila mundo akitomilo Alikamba makenewa mapidambazu Alikamba makenewa mapidambazu Eo mitoto na yoniwa jabitango Eo mitoto na yoniwa jabitango Amuachomi na moniwa mapidakasha Pewa waidando nakito pewa Pewa waidando nakito wantua pewa Woro gwetwo John wa Wangari abonyitirire hau kidogo. Msano ona kinya mundu gwetwo Kaseni oka.
Roro muruta mucie. None aliria muoni ona John ajerire atiriri. Wacha nipeleke kamera ninakuja. Wacha nipeleke kamera kidogo. Mwisho ni akumenya no ginya gwakane. Ninukite oyu. Tugucokereria na ru. Ni rwa mundu gwitwo Kasau. Alex. Thank you John, no atutwarithia wega. Thank you. We, tahingura iku. Okwambe kugiage kariera. No wa mutuma. Kameme kayo kamwege tukuihuragira itari amwe. Nibs Technical Lucy wako. Goko Nibs uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiari ino noyo college iria inge kohe value for your money. June intake neravie na bere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi genyigi. Tosherere campus Shitu, Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakwena railway station roundabout. Thika Road campus, Roiro Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya dhimone 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Neva Vita na Dagekairi. Matha okamenyithio ni Petans Driving School and Computer College. Utungata wa Petans Driving School ore hakuhe nawe amukira kothi cia driving na computer we ore Naikuru, Nyahururu, Olkalao, Naivasha, Murang'a, Kagare, Kangema, Othaya, Makutano, Maua. We andikithie kuhitũkĩra www.petansdrivingschool.co.ke. Thimone 0721 328383. Mitambo-ini ya Kameme kayo kamwĩingĩ nĩ twacokereria ningetwo Mr. P Eto Wangari wa Macharia. Na twina u Wangari wa John wa Wangari. Ona nginya nĩ ũtukanĩirwo. Wangari wa John wa Wangari. He no nĩ ũrĩa araina. Hena gita, hena mũndũ wa marefe. Wa marefe etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Etagwo Breso. Wa irathimo. Wairathimo. Nĩ manecio. Araroria gakobia na igũrũ ũguo ĩ. We. Arariga. Kena kawe na gofia mavi neta wate aba keyboard. Eta wate. Owe eta Mwangi. Mwangi wa keyboard. Na Mwangi no wageithia ni John Shi. Ajirogora hihinya keyboard ĩyo ri. No ũtũme mũndũ ahonoke. Ate ona kũrĩa ũguo kũrĩa atĩa. Mwageithia ni mũndũ gwĩtwo Lydia Mwangi kuma kũrĩa Thika, aranjĩra Thika no Kameme mwaniki wa Dania, asante sana. Manyari araiga ũcio nĩ mũru. Thank you. No kugeria kwa Mũgĩkũyũ. No kugeragia. Mũndũ gwĩtwo Njenga wa Kĩgoco wa bithi ya Kangemi akaiga mwĩkuo sana. Recho Sheri ni akugeithia muno Wangari. Nimesalimika sana. Na raiga shu eshigite gushika. Mundu gwitwo Chege wa Cookies. Onake akaiga mitambo-ini muno. Ngukurete no wageithio ni Devi Tender Touch Kinyozi. Na njira ati umugeithirie mso muno. Mso no wageithio ni Devi. Geithika. Ni ndageithika Devi. Onire Devi? Ndamuonire. Onire gicwire. Igoro rakena atiga igoro no wageithio ni Engineer Touch. Ndageithika muno Touch. Iri kwa dabara. Kumroga atia. Tuthomera acio me live ku Facebook. Ndana mundu gwitwo Thuita wa Wangui, Magi Kirori na mundu gwitwo Mato wa Kikuyu Gatune, na ndana mundu gwitwo Jenkins Mwangi wa kwa Ben, na mundu gwitwo Isaac Kimani akoiga kuma Don Home tuko kwenye mtambo. Ni ndana mundu gwitwo mzima. Na ndana mundu gwitwo Kuoneka Evelyn, na mundu gwitwo
Mase Mathio akoiga pamoja sana atie Katare Nyeri. Kataro. Nyeri ndio dameigwa. Na mudogo wetu Shosho Miji na Wanyoike Dan Karis na mudogo wetu Muriithi Boss KE. Kabisa na mwagithio ni Mr. Raji. Mr. Raji akoragwo hari uguo handu he gwitwo Gathanga. Aya na by the way ni matigitwo ni brother yake etagwo James Jogona Kang'ara aka engineer. Na kamenyithia mathiko ni Thursday. Na mire gakorwo kuri CK Christ the King wa Nyori Gathanga thaa 5 na mathiko marumirira oku wa Nyori. Ni Mr. Raji matigitwo ni brother yake etagwo James Jogona aka engineer. Poleni sana Mr. Raji koragwo haria Gathanga. Ni mwagithio ngugurite ni mwagithio ni Eric Bakita. Tagithika ndugu twirite no no watwira Eric Bakita na kirajira mitambo-ine muno. Amundu reiga ngeithi icio cia tender touch. Muthoni ni asikenerera. Nikuigwa uria mitambo nikuigwa mundu mitambo ino kene tondu acio mage matire mitambo-ine utana kijani magi Monica wa Kariobangi ako tuned kama kawa hamwe na mundu gwitwo gikonyo wa thoko ya Kayole. Sawa mitambo-ine muno hamwe na mundu gwitwo Dennis wa Kamuyo kurona unao tugona wa Luthuli amega mugeithike muno mundu gwitwo John wa Wangari na band yake baba Njawe mwena wa Heho Shopping Center ona keuga emwe thini wa mitambo muno. Monica Shiro wa Mofas Hardware onake kigithike Jerry wa Gathuri ni ndakuona uranjira ngugeithie na ngugeithirie Faulu ucio ndari mundu ngiona tiga Faulu. Jerry wa Gathuri ni ndageithika muno. Ya mundu gwitwo Wanjiko James. Sikwarire mbuka onake akiri thiini muno. Uthoni thoma andu maigana ona omwire jethe umwe wa hotani ni wageithio ni wapa wa banana wapa ni ndageithika muno. Ne baby na me wapa ni mwedia wa midira wa gothi eya ni wapa wapa de muona riri na tuchapo twiho aturehagira kigoco na baby to do covid mam ni athirire ri esirie horocio no soke ayo de na muhotani ureto Henry Kamau Maina uyu aguthuka hari #710# acagura gathandũkũ kamureke tuigue. Henry Kamau. Hello. Kwero ate my brother. Gutina uru. Ninje tago Faulu producer ndirakuhurira kuma gwa Kameme. Na aguthuka hari #710#. Na ndacaguraga kana. Acagura gathandũkũ number 4, box number 4. Niki kiuma thiini? Ngirigana ria kenda. Ngirigana ria kenda, congratulations. Yes, thank you. Asante sana ni undu wa kuguthuka hari #710#. We mwena uriku mwana mundu gwitwo Kamau? Mwena wa Managa Murang'a. Managa? Ni. Aya gitugeithanirie mwena ucio. Kumageithia. Na bici giguteithie. Ucio Saturday yake ni yagira Wangari. No undu muhuthu kuguthuka hari #710#. Niguo. Ugacagura box imwe. Ugakorwo wi mbeca-ini. No ageithie ni mundu gwitwo Shiro wa Kubwa Seeds. Ndageithika muno. Akajire mitambo-ine muno. Mesalimika sana. Na rwimbo rwagirite kwagira. Pio. Agera cokererie rwimbo-ine. Mundu gwitwo John. No tucoke hau tuma. Bana kana nimbesa tano nasi ya pewa kila mundu akitomilo ela nande ngani we bana kana nimbesa tano nasi ya pewa kila mundu akitomilo alikamba makenewa mapitambazo na mitoto nayonewa zapita ango na mitoto nayonewa zapita ango mwachomi namonewa mapita kashi pewa waidando magito pewa waidando magito pewa
niwe bana kana nekendo tando nasia washa kila mundu akitochoma ila na choma niwe bana kana nekendo tando nasia washa kila mundu akitochoma alikamba makenewa mapedambas alikamba makenewa mapedambas Yomitoto na yonewa jabita ango Yomitoto na yonewa jabita ango Amo achome amo newa mabeda kashi Pewa waidando magito pewa waidando magito pewa Kamina kuzenga ngai ila tivando maisha mona tiliene makabinda kabakubonda Kamina kuzenga ngai ila tivando maisha mona tiliene makabinda kabakubonda Alikamba makenewa mapedamba Alikamba makenewa mapedamba su Yomitoto na yonewa jabita ango Yomitoto na yonewa jabita ango Amo achome amo newa mapida kashi Pewa waidando magito pewa waidando Kemoki Jokanamo Goni lavas Megwadele Nemame Rondo Ase Dese moko Wada endo Bakato Alright. Wewe kezi mitambo ya Kameme Kayuka Mwenge. Mwendo wa Maria ni kege wasakia Keu adire o kendiga itare nakio Nikindagia nakio keu itare nakio Na wajerire dendiga na tarohe Roikoro kitarororete na kwanyu Gesiria nduge ndubire njoke ngwane Dona roiuire nikingetigira ing'ang'i Wendwa niwe Kainge Maria Idagaria kunarite agaria mwene Ninge kakwira ni mono giangingo Nawe okajira dhinde igana tarohe Wendwa niwe Maria Wada karite tuaguitaga panjero
ukarite pajero Muhana ta ng'ombe imeretie dhambara Yeah! Deurarira kareria ke Maria Tandora ukarira mona Mare goiteka matikere moi Reuni oranyenda no ningendo genyona Tugane nyinge Sara yode nae Noro ando Hajiruga ya ho Niewa kioi Ere maketie Nerugere ya Ragioni ando mekawa ini Niewa kioi Ere maketie Nerugere ya Ragioni ando mekawa ini Kaiwa karanga chapo Kedari birae Sukuma sosare Te mandazi surua Beini moja Sotani vije Sose vene Vio misa mekawa ini Oigua moraya Agisieta dio mie Nekete risa Chingi nyamekawa ini Kadonge tonya Kamuka ine Utoe dio misiono Nyure soda Kadonge tonya Kamuka ine Utoe dio misiono Nyure soda Kaigua karanga chapo Kiveri mbirae Sukuma sosare Te mandazi surua Beini moja Sotani vije Sose vene Dio misa mekawa ine Eni Ile homeless Taviete ando Kamuka ine Mudhuri agetia Sausage ya Dubai Nendete reire Nirage kore woe Sausage ya Dubai Yari motura Nendete reire Nirage kore woe Sausage ya Dubai Yari motura Ngeigwa karanga chapo Kedari birae Sukuma sosare Te mandazi surua Beini moja Sotani vije Isose vene Vio misa mekawa ini Sure Oigua moraya Agisieta dio mie Nekete risa Chingi nyamekawa ini Kadonge tonya Kamuka ine Utoe dio misiono Nyure soda Kadonge tonya Kamuka ine Utoe dio misiono Nyure soda Kaigua karanga chapo Kedari birae Sukuma sosare Te mandazi surua Beini moja Sotani vije Isose vene Dio misa mekawa ine Evio mi Twende
na mĩrigo na waiga gwakwa ndũkenjerwo mbui nakwĩra tũrĩrĩrie warega waiga no tũririe tũngĩthĩnjanwo gĩthayũ na wakinyo gĩthĩ ciari mamerengo kamari-inĩ wa ĩrĩ wũi narĩ ngore wahoreria ngoro Gashuru Saya Aingerene na koetania wani Isio no nginya ihanĩke mĩciĩ Mahetia maikaragĩrwo thĩ ndari Tondũ kĩngoro gĩtiotanaga Gĩthayũ na wakinyo gĩthĩ ciari na merengo kamari-inĩ wa ĩrĩ wũi narĩ ngore wahoreria ngoro Ngai baba Yeah Kũrĩire werucia ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ mĩthiru ondoko wikendi ũkahe mahĩtia mamami mũciari Ngai akerĩ kaĩ ũrathiĩ ũtarĩ na gĩtũmi kaĩ ũrenda nume mami ngarumo ingĩarũa na ngwatie mũcikĩrumi Rucha Wobless Saira wa drum sets. Let's a kitchen. Na Vicky Papara maendi ya thayũ nĩguo hingie wendi wa ngoro yaku nĩkorwo Ngai andathimĩire thĩ nĩũgacoka wa mũndũ thĩ no nĩ ũmwe no ndũngĩtũma twĩtane mĩrura na mami na ndamenya ũrĩa ndĩmwenda nĩũgoka ũĩ nĩ mami ona hĩtia Gogoine Ya waka Ay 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 Asante mitambo-inĩ ya kameme kayo kamwĩingĩ ũciĩtagwo John Wawangari rĩngĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Ng'ash wa Liza School Naivasha asante mũndũ ũgwĩtwo Honorable Moshene Kapiro kuma kũrĩa mwena wa Odhero kanjĩra wĩ mitambo-inĩ mũno ona mũndũ ũgwĩtwo Jack Kinyozi nĩ ndakuona na ũririkane kũguthũka harĩ star 710 hash star 710 hash box na ithathatũ cagũra kamwe nĩko kena mbeca ciaku weekend yaku ĩikara ĩcete yakũra box na ithathatũ harĩ star 710 hash cagũra ka box kamwe ũkorwo ĩ mbeca iria ũkorwo kameme kayo kamwĩingĩ tũmbe tũingĩrie kidogo tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho Fertilizer kuma Truves Limited mena mĩthemba ngũrani cia fertilizer iria ikoragwo na ũguni harĩ mathĩna ngũrani harĩ mĩmera kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ
Thengio muno ni kuhurira. Reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi. Ndukana hande meigua gacira ga guthie kwene. Tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwe ni meigua yo. Handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citue ikiriaga. Endera andu aria angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Jetagwo Susan wa Mwangi, Principal wa Petans Technical Training Institute, gialeria we muikari wa Ruiru na Thika, hatiri undu mwega ta kumenya ati bururi ndurenda kumenya uthomete nginya ha ta ukorwo na relevant practical skills cia gutuma wone wira. Andikani marenda solution providers kana mundu wina skills cia guthondeka mbeca. Nakio kihonia ni kothi cia moko iria iringaine na technology cia kiriu nacio nicio ta plumbing, CCTV na solar installation na ingĩ nyingĩ. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Ruiru Hakuina Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490 390. Tuendelee. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Hihi we muhuri wa biashara guku Kenya. Kenya Revenue Authority KRA niraririkania ene biashara othe o hamwe na aria matari na VAT kugenerate na kuheana maratathi mao ma invoice kuri KRA kugerera eTeams. Oho ni wega kuririkana ati maya ti magoti meru. eTeams ni invoicing solution iria thondeketwo niguo ihuthahuthia uhoro wa record keeping. Oho eTeams ni user friendly na no me access kugerera electronic devices ta USSD, computers, mobile phones app ona tablets. Share rurenda-ini rwa www.kra.go.ke niguo wiyandikithie na umenye makiria uhoro wigie eTeams na wambiririe kumihuthira gwika invoicing na transactions yaku umuthi. Oho muingi ni marorio maririkanaga gwetia receipts iria iri electronically generated hindi ciothe maragura indo. Vuka kuri eTeams umuthi. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru tujitegemee. Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. NIBS Technical College. Goko NIBS tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahii. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahii nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ko join June intake coordinator, tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuena railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimone 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Frank Adams ne kabuni guthi woka ni wedia wa migoda nimedetie migoda Prime Kiambu na Nairobi County na riu Frank Adams ni makureheire mugoda Prime kuria Nanyuki kilomita 5 peke yake kuma Nanyuki Town. Uyu ni mugoda uriganetie na bethi ya jeshi cia Ngeretha Batuk na bethi ya Kenya Air Force. Guku ni kundu kwega gwa gwaka na no mita nyinyi kuma barabara-ini ya rami. Urenderio na thogora mwega wa ciringi 500 na mirihire ni mihuthu. Twina open day Jumamothi mweri 25
Uhoro makeria hora 0720992211 walie na Elizabeth kanoshera wafizi shito St. Elias House Wabera Street kuligania na Supreme Court. Nioleda kothi gikuheithia wira USA, Germany, Canada na mafururi mangĩ ma Rũraya. Oka Lake Naivasha Institute uthomere kothi cia nursing ta certified caregiver, counseling psychology na perioperative theatre technology. Gũkũ thomithagio nĩ arutani qualified na tũgagũtwara attachment thibitarĩ nene Kiambu na Nairobi County. Oka wĩyandĩkithio mũthĩ campus citũ Westlands Ridge Camp Towers Mountain View. Na rĩu twĩna woyani mũnene gatano mweri 24 The Degwa Campus Kiaburu kũrĩa tũgakorwo na discount nene harĩ marĩhi ma bithi. Hũra thimũ 0799 858 015. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ nĩ twacokereria. Ningĩ tagwo Mr. P. Tagwo Wangari wa Macharia. Twagicokereria. Na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna John wa Wangari. John wa Wangari gũkũ akanĩtie mwaki ũhana wa nyeki. Ona ũrĩa ũtahorekaga nĩ gũtamba. John Tabo mahe namba. Mũndũ ũraigua no wende kũgũra gĩkombe kĩa maĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 15 17 15. Ini namba yakwa ya wira. Mundu wina gibarua anjitire. Na mundu no ngienda no namba ya M-Pesa. Iyo namba yakwa ya M-Pesa bado. 07 13 15 17 15. 0713 15 17 15. Iyo niyo namba ya John wa Wangari. Na mũgĩtiga kũmũhũrĩra thaa ici manje kũhũra. Andũ agũtinda ũkĩhũra thaa ici confirm kana nĩyo rĩ ndũikie kĩndũ hau M-Pesa. No kĩririkana ũkĩguthũka kũrĩa gwa star 710 hash. Star 710 hash to box nĩ tũtandatũ cagũra kamwe ndakwĩra kamwe kena ciringi 300 harĩ kena 99 harĩ kena 50 na wega wa star 710 hash rĩ Wangari rĩ nĩ atĩ wacagũra gathandũkũ kĩrĩa warĩ ũmenyaga hau ithuĩ tũtambĩte kũmenyithio we ũkoragwo wĩ mbeca-inĩ na kĩmũndũ ũrĩa ũtaracokerio message rĩ arabatara kũhihinya star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash. Anyita ũguo? Star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash. Angĩkorwo nĩ ũrarika harĩa ha star 710 hash na ndũracokerio message yaku uhinye o rĩngĩ uhinye star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash na ndakwĩra box nĩ ithathatũ hau cagũra ĩmwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ gũkũ nĩ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ mũndũ ũgwĩtwo John wa Wangari. Yes. Twende kazi. Andũ arĩa megũkĩte mitha mũthenya wa ũmũthĩ sana no anjia andũ arĩa megũkĩte mitha mũthenya wa ũmũthĩ karibuni sana. Na nĩ wagĩithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii. Ũcio nĩ mũrata wakwa kuma kũrĩa Mwea. Aranjĩra kũu guothe nduthi cianĩrĩirio Kameme Kayuka Mũingĩ. Na agĩithie jeci ĩyo ĩthambagia ngari hau nja. Na jeci ya gwitũ kũrĩa kĩa Rũkũngũ. Ĩgeithĩke mũno. Kwa kwĩ marĩtwo mega Kĩmbĩmbĩ Kathigiriri Ndindĩ Kĩriko guothe twĩ Kameme Kayuka Mũingĩ. Twende kazi John. Sure. Njiguaga andũ aitũ mumagaria atĩ nĩ wanjũ waigĩrĩ kĩndũ igiri ona niĩ rĩmwe nyumagare tondũ ona niĩ ndio mũndũ ndiathiĩte mũno andũ aitũ ndakinyĩte acibũ namba 10 ngĩona mũhiki warũngiĩ thitĩnjio hana mweri ũrĩ kĩmakia ngĩthiĩ thitĩnji andũ
aitu nangihana tanjetereire mbathi nari ndorekana no twarigiri ngoro ya kwethirifu ndamukuire ni andu aitu nindonire niekirite miwani ningi ni ari na ndonyi cia makai na njarumi ya kirire Saya Kendo kiari nyando aitu nikorigo tukwambaniriria atia no kire marume nikigariure thikiriria imuigwe yoya mbura ningiuga angikorwo nie njitagwo wa Wangari uyu nditigo na ngiaria kibaranja ningugeria kubogotha o hanini Ngĩũkũkarĩ wendo aitũ ngĩrutaga ngĩmĩrekia harĩ harĩ gĩtwa kũmĩoya ngĩmũkinya kinya rĩrĩ mũbiro kĩambanĩrĩrio nĩndĩinamũkire andũ aitũ kiuga nĩ sori na ngĩmũhura iratũ gacagaca-inĩ akiugetagwo Monica ngĩmenya thĩga nĩarua nake na ngĩtwaitwa nĩngũmuonia aciari akwa maherũtha ndĩmũhikie tũikarania atanahurio nĩ mumo twakinya gwitũ andũ aitũ twakorire mũrango rĩ mũhinge maitũ arĩ kanitha nake baba rĩ rũru tũkĩamba kũmeterera maitũ nĩ mũku nake nĩ mũrehu mũndũ maitũ aitũ Saya Saidia baba Yeah Ria Saya Ai Mama mwikunda etete akiuga Kogea tumiere ni nyongo igere sorogi Umohikanie mucio ndorathi wega Tando mohiki uyu ndarenda kuona maitũ oi Baba ndoi gategetumia gĩkĩ ithie nĩguo mucio witũ gĩe na thayũ dadi Baba ndoi gategetumia gĩkĩ nĩguo mucio witũ gĩe na thayũ dadi Wangari Hau Gĩtumia gĩkĩ gĩtitĩraga kwaga Mbeca ciake nĩ cia kũmũrania mĩthaiga Kĩendaga tũke tũgĩtigĩre mũgũnda Ona Ngai hinya kũigua ithuothe twĩ muoyo Baba ndũĩ ngate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ witũ gĩe na thayũ dadi Baba ndũĩ ngate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ witũ gĩe na thayũ dadi Nĩguo tũgĩe thayũ kwa ngoro Baba nĩke mũhiki ũyũ akũheire nĩgetha tũmene na nĩguo watwendete ona tondũ kwĩragwo gũtirĩ mĩthaiga nĩ nguga nĩ kũrĩ na nĩyo gĩakũheire ũi Baba ndũĩ ngate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ witũ gĩe na thayũ dadi Baba ndũĩ ngate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ witũ gĩe na thayũ dadi Nĩgĩthiĩ Wambũi gaitũ O kũu kĩganjo
Thika. Njira ndukandiga ndundu ire ngwetereire wigagira kisi ciakwa ciothe mwendwa njira ndukandiga Tiga gwitũ gwĩkĩrumi atĩ arũme matirĩraga ndarĩra tũnini twa gũkuonia atĩ mwendwa nĩ ngwendete. It's alright, it's alright. Kĩrĩa niĩ kĩmakagia indi wa mĩaka 14 nawe mwendwa ũrĩ wa 22 ngona tũkahenia ũndige. Mwendwa tiga kũmakio nĩ mĩaka mũgũnda mũkũrũ rĩu matho nyũmba njega mana mũthingi na witũ mwendwa nĩ wa ihiga. Ihiga. Sweetie, sweetie, ũka hakuhĩ itagwoko ndikagwe thĩ wendo waku nĩ ũnjigaine ita mwendwa ndikagwe thĩ mwendwa njĩra ndũkandiga sweetie njĩra ndũkandiga. All right. Twende Wangari. Yeah. Sikia gitaa. Etagwo John wa Wangari. Mwendwa njĩra ndũkandiga maica-inĩ citi njĩra ndũkandiga mwendwa njĩra ndũkandiga maica-inĩ citi njĩra ndũkandiga. Ari kandiga twende. All right. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Wambui wa Hĩ kuma kũrĩa mwena wa Rũirũ. Asante sana. Honorable Mushene kanjĩra kwagĩrire kwagĩra. Asante. Na ũririkane kũguthũka harĩ *710# box nĩ ithathatũ cagũre kamwe korwo wĩ mbeca-inĩ. Ndũrĩ mbicĩ ngora cuta cigĩthũrai mũtũrĩa kone gacamore otũrĩa bomani witũ tũgĩkapũra misiro jicamata gwa Kamau athondekete kahĩ akairĩtu na rũthigingĩa gatũania na rũrigi agatũhũrĩra ngita athiana cĩra cia magũrũ twaũra na kungu wa andũ makamũikĩria maciringi. Na ũraigua Mr. Mbogua Thika. Ũgũtĩkia
atä ndä mwene tå kå mokora kä hingo-inä getha koya riterå taåni atä nä ngä te thimithä-inä tondå Nairobi nä andå aingä ndagaga macambäki athondekete kahä na kairä tu na rå thä gä ngä atåhania na rå rigi agatå hå rä ra ngita gatiria na ciara cio magå rå tå rana kumå wa andå makamå ikä ria maciringi matheri atarä notio nä mwe enie ona gä kä ria maciringi å ririkana we atå raga atä mä huko ya gå ikia mbia samawati we ndakoragwo na må huko å rä wä na manoti atå raga atä tiåha athondekete kahä na kairä tu na rå thä gä ngä atåhania na rå rigi agatå hå rä ra ngä ta atiria na ciara cia magå rå torana kumbu wa andå makamå ikä ria maciringi ndonyo tukindana na waithira na muthekiria githekia na ngiona ni maigego riakwa na ningi nĩ nderumi na ningiuga no twendane na kuma hau ndainũkire na yakwa oi na kuma hau ainũkire na ya gwitũ ithe na nyina moranagia mwana wathire kũ ikara kaindaga gũtĩna tĩna ndĩraigua nĩ ndĩkĩrĩria ithĩra athire thoko na akĩra ena kimia tarĩoneka njiarĩ waithĩra nĩniĩ ndaire mbũri yanyu waithĩra ndorĩte nĩniĩ tũkoragwo nake nĩ tondandire na gĩtuĩka mũtumia wakwa ndĩna thirĩ ũtarĩ mũrĩhe warora ciora waithĩra kabũri kana kagombe ona koro no kanyanja twarĩre ithe wa waithĩra atũre mata gĩthũria gĩtũrathime ĩna nĩgwĩtĩkie waithĩra nĩ ngũmũgũra ĩngĩra ndara cia mũtikaire nditigĩte gũka rĩo njĩra ndĩũka kumukengi wana ikio ni mwanake tigana wakoria no heano wagwagwo na kombithio ethiri-inĩ gatiũraga nĩ twathire tũtitũraga harĩa twarĩ na tene nĩ tene na rĩu nĩ rĩu Kenya mbiai ona wakĩondia matukũ tũraga heano tũhũ munyaka amani unyako kagoke indi mwire waigua niwe wetereire matatũ ngĩeterera tũthiĩ tũgethe wĩra na nĩwe warĩ koigi tũkĩrurumĩrwo nĩ aciari eni yakũra nĩkĩonaga mũhĩti buratha ngwĩre mũregi mataro marĩa kũrũndericaga atĩ nĩwe wagũire na nĩguo watirĩtwo na itugĩ cia mĩario ya rwendo ĩnĩ aciari twagire gĩthomo gĩa kũigana thomio thiĩ ng'ambo gacoka ũkĩona nĩwe mũico gũtirĩ ũngĩ kĩiyũra tathagana rĩrĩa mbura yurĩte ũkĩriganĩrwo nĩ ũtheri twarerirwo
humbĩra Ngai ndakone wekire taitire akonire gacaũ kiamba kũrĩa kamũkwa ikũrũ kĩna njaũ yora no Ngai njokeria tu Ngai baba Twakaga wakutoga tuliandu utuhe uteithio ukera ukagwasha muthongo agituikate ukoigati wengaio kahingurira ngui gwaku twagunago ni ihenya aya wathira Inothe ndiri mwene ona mwamiona ikwenda igikuona ungi arituhai mundu akimibacanie ugano ni gukiura irutwaraga muthambiri ono iguthambira oi brother newe baikire irima riri ukienjera na matu Kiarotara Kiarotara oi Tutigane nawe umbuke nitugagisemania ringi wona wacoka wathira ndani wathi guthoma githomo kihaice ndege mbaimbai thiĩ na wega uratha njoni nĩtũkona na wona wacoka kihaice ndege mbaimbai thiĩ na wega uratha njoni nĩtũkona na wona wacoka kuona tukumarĩtie ngũkũ kĩwanja gĩkĩ kĩa ndege nĩ ithũrataku tũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ nĩ ithũrataku tũkoya mahoya maitũ makinyĩre Ngai ũthiĩ na wega no kinyo wega no thome wega tũkoya mahoya maitũ makinyĩre Ngai ũthiĩ na wega no kinyo wega no thome wega bye bye Maingi maiganduku makorera tani aciari buratha Njoni wathira ndani ndukae guthie kwatheria na ndugagithie kuu acoro na kuria kwarie uhenererio ni ikeno cia thina itigathira na ndugagithie kuu acoro na kuria kwarie uhenererio ni ikeno cia thina itigathira Kenete ni undu hotanio munene tuhotanite nikurutira turutire niguthira ndani tukoya mahoya maitu makinyire Ngai uthii na wega no kinyo wega no thome wega tukoya mahoya maitu makinyire Ngai Ngai thathaia tohoya Ngai kuratuikagua oi bye bye Gaduke Kiarotara wakasungura weko mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ no ririkane kũgũrũka harĩ ha star 710 hash makinyire Ngai uthii na wega no kinyo wega no thome wega tukoya mahoya maitu makinyire Ngai uthii na wega no kinyo wega no thome wega oi brother
mutiari nindauka gukuona ine ndakena ndona rio muthani aragoco kuoyagira Ngai akuige ngone thiko nyingi acio mairagio ngoro niwe mature na kiha kuoyagira Ngai akuige ngone thiko nyingi acio mairagio ngoro niwe mature na kiha Irakimena gironga nikio kimigunaga ewa meniro ni undu wito ati ni watuciara nikio ngauca moka na thome nguite mbigiga tuciara tikumia mami ko atikuma nikio ngauca moka na thome nguite mbigiga tuciara tikumia mami ko atikuma Kana godoro situraga thino ene come na gore kiendo Ngai nowe oe tono modoro ni andu athino Ngai ndamuthuire turi maruhagia muno riria twina thina tono modoro ni andu athino Ngai ndamuthuire turi maruhagia muno riria twina thina eni Makutathi mamito ndakire matuko athia njira inyanya sakaikonera thi ndore wirundagiragia mundu ni kiwage kindu kia mundu ni kia mundu ona maigua uru ndore wirundagiragia mundu ni kiwage kindu kia mundu ni kia mundu ona maigua uru aya Morugero kene ke maito kene ke mamito kamaro ke otae sabe tu agata kai nene maburani osiogera ya kohinamia dai wa kirinde sabe tu agata kai nene maburani osiogera ya kohinamia dai wa kirinde aya Sigana te senyina wa mundu ene tugi wigana tatea akongoro nyondo kadari nyange yangoro anonge mumbira musiari rigenyo kyanga ikongo mapito kadari nyange yangoro anonge mumbira musiari rigenyo kyanga ikongo mapito Oi, tinie mwathani. Ole gefusigia kinya. Anadiwa yufadhani na ugegemi. Uro maituri. Rune wa mutonya handu. Rutana liganira ri. Rukinyira mami witu nyina mutugu. Egore ugo kaira mamu nigwendete muno. Egore mukinyire. Ona ni rukinyire nyina wa Toni. Ekore kundu gwitwo Kamwangi iguru. Ni rukinyira u nyina Karo. Emwana wa gatanga gatonyo. Gukora kwa kameme kayo ka muingi. Mathaa mathiete guthie. Eke twambe turikirie kidogo na uririkane ukiguthuka hare ha *710# *710# box na ithathatũ ucagu